Arutani a junior secondary kuma kaunti ya Laikipia nĩ mateanirio mĩario ya President William Ruto ĩrĩa erĩga kũrekereria kiuga nĩ mekwambatĩrio ngathĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 2. Of the pronunciation and the remarks that was being made by our able president, I was worried that the same president who prioritizes education is the same president who is coming up to punch in turns. Tweranĩire atĩ nĩ contract nake njuge ũguo tũrerirwo atĩ andĩkĩte kĩrĩa arimũ 100,000 aca andĩkĩtwo arimũ 56,000 ithuĩ tũtiandĩkĩtwo ithuĩ tũrĩ under contract rĩu twandĩkwo nĩguo ũkinyia 76,000. We signed a contract worth 12 months only, not to 24 months. Tunajua 24 ni 24, 12 ni 12. Sisi mkataba ambao tulipewa ulikuwa miezi 12 na hiyo ingine hatujui. Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, arutani aya maratetia thirikari makiuga ona mũcara ũrĩa maraheo ndũngĩmahotithia kũhingia mabataro mao, makiongerera atĩ ona mĩrutĩre yao ya wĩra no mĩritũ. Marenda thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. At this moment we are receiving 17,000. 17,000 is a big joke for a teacher who went through education, who went through a degree, who went through all qualifications to acquire and attain a TSC number. Mogus power. Ugo kĩndũ kĩa tũraheo rĩ, twaheo kĩndũ gĩtarĩ kĩene na nginya gũtirĩ allowances andũ acio maheagwo ĩigana 17k. Mogus power. Na tũtingĩri new contract tondũ nginya marũa maitũ na mandĩkĩtwo in bold atĩ nĩ mwaka ũmwe peke yake na kuma hau ũguo tũkorwo tũkĩdisobey the court order, and we are country that follows the regulation and the what you call the rule of law, and we not allow that one. Tũtigwĩtĩkĩra. Ũguo no njũrie thirikari no itũ rehe bilioni iria yeranĩire thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ, bilioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke na nĩgetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Arutani aya mararikoya bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithe tũradimandi thirikari ĩno ĩtigane na kũbanga siasa thikũ 5 tu. Ĩno nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa arutani a secondary KUPPET rũhonge rwa Laikipia, makiuga no megũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari nginya rĩrĩa ĩkakinyĩrĩria wendi wao. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.